Twambĩrĩrie na riboti ya president gũcemania kana gũkorwo agĩtongoria kĩgomano kĩa EU. Kĩgomano-inĩ kĩa mwaka ũyũ kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe rĩu nĩ gĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi, na igongona rĩrĩ nĩ rĩkũhumbĩtwo riri na mũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto, ũndũ ũmwe na minister wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Moses Kuria, ũndũ ũmwe na mabarũthi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. President augĩte nĩ egũtigĩrĩra ati nĩ arahũra iganda thĩinĩ wa kaunti itiganĩte guothe bũrũri-inĩ na nĩguo kũgacĩrithia wonjoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia Kenya. Jackson Moneki no aratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa wega kana kĩa wega mĩaraho. Thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe arĩkĩo European Union kĩa mwaka wa 2023 na kĩrĩa gĩkoragwo na mabũrũri ma makĩria ma 20 na kĩrĩa gĩkuruhanĩtie ahũri biacara gĩtabanĩirio thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na kĩrĩa gĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, aumagarĩtwo nĩ minister wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria, ũndũ ũmwe na minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Alfred Mutua. Minister wa iganda Moses Kuria nĩ orĩtie ahũri biacara na arĩa magwĩkinyĩtie mahũthĩre kamweke o gothe na magarũrĩre muonere wa maũndũ na monage kaũndũ o gothe arĩ ta kamweke ga kũigithia na nĩguo gũkũria wonjoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. When you are in Kenya, you are not just in Kenya. When you are in Kenya, we are looking at a gateway for Africa. That is why, as a country, we have pioneered the efforts to bring together the countries of South Africa Development Cooperation SADC. Oho nĩ ogĩtie ngwatanĩro ĩno gwĩtĩkĩra kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri marĩa tũrigainie na nĩguo gũkũria mabũrũri maya ũndũ ũmwe na gũkũria bũrũri wa Kenya. We cannot incentivize poverty. Poverty is not something you aspire for. Poverty is something you find yourself in by accident. And we want to ask European Union to continue having this conversation, even with our partners, and tell them really that, please, let's aspire to leave this LDC bracket and get all our economies to the middle income. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto augĩte bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoretwo ũrĩ na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria harĩ thũgũrĩ ya wendia wa indo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, koguo kũmatia ndũgũ njega ya bũrũri wa Kenya na ngwatanĩro ĩno. The EU is the largest destination for Kenyan exports, accounting for about Kenya shillings 170 billion in 2021. Equally fundamental is that the EU accounted for 16.5% of Kenya's total import bill in the same year. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa President Ruto ahutĩtie yarĩ hamwe na mũbango wa Universal Care wa gũtigĩrĩra Kenya nĩ mamũkĩra motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ na koguo kũria honge itarĩ cia gĩthirikari ũndũ ũmwe na honge cia andũ kĩũmbe gwĩtĩkĩra kũnyitana na nĩguo mũbango ũyũ ũkorwo ũgĩkinyĩra Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria mũno makĩria. The government is committed to the provision of universal health coverage. This program requires intensive investment in various dimensions of the health sector, from developing and equipping facilities of various levels to the provision of medical and therapeutic supplies. In this context, we are working with private sector to provide infrastructure facilities, manufacturing of pharmaceuticals, and other interventions that will help in the private-public relationship as we deliver this assignment on health. Oho ahũri biacara nini na arĩa nĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene amu thirikari cia kaunti nĩ igũkorwo irĩ na iganda na nĩguo kũgacĩrithia wonjoria thĩinĩ wa bũrũri ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. While our county-based industrial and aggregation parks will provide meaningful avenues for aggregation, value addition and agro-processing. Oho President nĩ eranĩire hamwe na thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na mabũrũri mangĩ o ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ĩno na nĩguo gũkũria wonjoria wa bũrũri wa Kenya. For the EU Business Council, I want to state that doing business in Kenya is strategic and highly beneficial, literally in every way. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jackson Moneki.